Ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mwathani, ũratwarania na ithuĩ mũrĩithi mwega mweri wothe wa ĩtatũ baba, na twainĩkĩrĩria oro wega mũthenya wa ira, na rĩu no watũtuga na mweri ũngĩ nĩ twacokia ngatho. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, amu arĩa matongoretio nĩwe mwathani matihotagwo. Tuonie tha cia mweri ũyũ mwathani, tũhotanĩre mbara ciothe Kristo, ta mbara ingĩ tũrũĩte mweri ũrĩkĩtie kũhĩtũka mwathani, nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũninĩra. Tũrĩ na ritho rĩa tha mwathani, rathima wĩra wa moko maitũ, rathima mwĩroreri witũ mũrĩithi mwega, na ũngĩona ũru wothe mwathani ũtũhithe. Thĩinĩ wa Kristo tũtĩkĩre thathie Ngai thai. Thaithie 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 Ngai thai. Right, good morning mwĩroreri wa Kameme TV, tũkĩhoka atĩ wĩ thayũ na ũkwanjĩrĩria mweri waku wa April wega, na tũgakĩhoka atĩ nĩ arĩ na weekend njega. To our Muslim brothers and sisters, tũgakĩhoka atĩ ona inyuĩ nĩ magĩkorirwo mũgĩkũngũĩra mũthenya wanyu ira wega. Twakĩrokania nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ tarĩki 1 mũthenya mweri wa April, sorry, mweri wa kana, tũhakuhĩ kũinĩkĩria the first quarter of the year, na mwathani agatirithania na ithuĩ, no ithuĩ tũtirithanie nawe nginya cihanda thaa 4 cia rũcinĩ. Niĩ makanjĩta Agnes Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe. Na nĩngetwo Maina Kĩwa mũcere wa mbarĩ ya Mũtae merĩ maathani ndo mwangi nake Maina nĩ awa. Oh, yes. Kuma oro kũrĩa kaunti ya Itang'a, kaunti ya Murang'a. Ĩtĩkĩra gũtwarĩria twĩre ũratwamwĩra kĩrako, na kwanyu mwatũkĩria yake nĩ mweri mwerũ toguo noni agĩtũmenyithia kũhĩtũkĩra Facebook no ũtwarĩria Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X at Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo yakwa nĩ Agnes Nonsizi, na hau noho tũngĩkĩaranĩria tũkĩmenye ũgĩtariĩ atĩa na kũragĩthiĩ na mbere atĩa. Oh yes. Tũmenye kwanyu maũndũ maikaire atĩ Idul Fitri nĩyo ĩrarĩ kuo. Fitri, yes. Nĩyo ĩrakĩrĩ kuo mũthenya wa ira. Ĩĩ. Au tĩo mũrarĩrĩire mũcere na kwĩ ĩkoragwo ya mũcere. Ĩyo ĩkoragwo kaingĩ nĩ ya Ya mũcere na nyama. Oh yes. Ĩĩ. Na nĩ ya makoragwo bafu. na ũrũmwe mũingĩ mũno, na magagĩcemania na mageka maũndũ magĩtiganĩte, koguo rĩ aya ahunjia megũtetera icera rĩa mũthenya, ndirora mohoro. Nĩ mararĩtetagĩra. Marauga atĩa? No ndũ ahunjia nĩ maugĩte nĩ marĩ na ngirimiti na mũnene. Nĩ gĩkundi kĩa ahunjia kuma makanitha ma kĩmerera kũrĩa mũingĩ gwethe gwĩthema na kũgirĩrĩria Kũgirĩrĩria Ruto. mũtongoria wa bũrũri. Nĩ merĩirwo wĩra. Ahunjia wakũhunjia State House, wakũhunjia Aca. wake Wa ministry-inĩ. Ahunjia matige Nĩ ministry, mambangĩinĩte wĩra. matige kanitha, Makĩonio mũgongo. Ngai nĩ gũtirĩ mũndũ ĩtarũgĩte. Ĩĩ, barũgirwo othe. Ĩrũgĩte andũ othe. Maugaga nĩ twarĩ na ngirimiti nawe Ruto, nĩ twarĩ tũheite cigana ũna na ndũigana gũtũhe. Rĩu koguo rĩu ona rĩ tũkomarĩirwo kaũndũ kau no gatuĩke renewed. Na bũrũri ũyũ wĩ ahunjia aingĩ. Mũno. Bũrũri ũyũ andũ othe nĩ ahunjia. Andũ Kanitha twĩna kanitha twĩna maingĩ. Maingĩ. In fact, matikwenda marĩnjĩtwo rĩngĩ. Especially Africa, twĩna makanitha maingĩ mũno. Kĩrĩa me New Christ Heaven. Marĩtwo nginya magathira. Tondũ mũndũ aroga nĩ kanitha yawe ĩrĩa arereirwo rĩ. Arahingũra yake. Athiĩ akahingũra ĩngĩ akamĩkuruhania tu na karĩtwa ta kau. Ona tũgĩkũra kanitha itiarĩ nyingĩ ũguo. By the way, they were not. Nĩciaingĩhire. Thaa ici kwanja ndakũra Africa, it's a whole problem. It's a whole problem. Na Nigeria rĩ. Aya nĩ nyingĩ Nigeria. Nigeria mena kuo nĩ kũrĩ nga maũndũ maingĩ maya mangĩ. Ĩĩ, na rĩrĩ na bado kũrĩ tondũ the larger part nĩ kũrĩ na ithiramu. There are Ithiramu those who are Muslims, but kũrĩa mahingũra kanitha rĩ, kaĩ ona scandal ĩrĩa ĩtarĩ mohoro-inĩ kayarĩ yako ya bishop ũrĩa wa wekaga maũndũ. No Nigeria. No na gũtikũ na gũkũ hena ũrĩa nake wokire kĩmatch in terms of scandal. Gũkũ nĩ mũru. Tũratwara no Ai. Ngai. Anyway, rĩu rĩ nĩona Njuga arahũkĩte, tũgũkorwo tũkĩrora marahũkĩte kahinda gatarĩ kũraihu. Nĩacũngire ndũkĩambe mahe mbeca kana Twĩ gũtirĩ? nacio mũhiũki nĩ ekũnjĩra kana ciĩkuo Ĩni, nĩgetha tũkorwo ciĩkuo. tũkĩmanengereria. Tamu nĩakwĩra. Ndĩrona kĩndũ gĩgũtwo magathĩti, nĩkĩo ndĩrona, nĩkĩo ndĩrarigwo atĩrĩ kunaenda aje. Ĩĩ. Magathĩti ũmũthĩ marauga atĩa? Nĩ Ũmũthĩ matirĩ maũndũ maingĩ, bilioni 10. Cia? Gachagua. Oh, ndĩronire ndĩnjirie gwĩtangirwo athondeke ground. Ĩĩ, atĩ athondeke ground ĩtarĩ thũku na bilioni 10. Reke ngwĩre. Nĩ anticipataga no I ĩthũke. cannot wait for the comeback. Nĩandĩkire kaũndũ Twitter-inĩ. Ndacoka Tiga ndigethe. Ĩĩ, ndakora ngĩona ngurubu-inĩ, ndokĩra he ngurubu-inĩ ndona. Ĩĩ, tareke nyambe ndĩmanengere cekeri. Manengere thendi. Star 317 hash, tũtirĩ na bilioni 10 no tũkĩrĩ na nginya ciringi 500,000 harĩ thĩinĩ wa gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1,000, na box nĩ between number 1 to box number 6, na ũgakorwo ũrĩ mũhotani. Ririkana na ũkwĩhotanĩra nginya ciringi 500,000 tondũ gathandũkũ karĩa gothe ũkuoya gegũkorwo na cekeri. Star 317 hash, 70 to 1000 Kenyan shillings, na gũcagũra between box number 1 to box number 6. Every person can be a winner, na no ĩkorwo nĩ ũkwĩhotania nginya ciringi ngiri magana mau Matano. O gathandũkũ gothe kena kĩ? Mbeca. Kena mbeca. Oh yes. Rĩu angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩkwaibisha nĩ ũteti. Ũteti nĩ mũhiũ. Ni ũteti ũthiaga wahũrĩte thoni Hĩ, ciaku ciothe ũteti. ũcigĩte nakũ. Na ng'ong'o. Ĩĩ, Ĩĩ, igoti igoti. Ĩĩ. Icio cikoragwo ciagwo nĩ gũkorwo igoti. Igoti. Tondũ ira hena ambunge ndĩrona maikarĩte ũguo mathikĩrĩrie, ũkaigua tũngĩmahũra Ũkauga atĩrĩrĩ, ngombe. Ĩyo nĩ point. Ĩyo nĩ- Rĩu, Ĩyo niĩ wĩra ĩyo nĩ wakwa point. ũkoragwo wĩ wa kũrũmĩrĩra comments. Ĩĩ. He mũndũ ũraragia atĩrĩ, ũcio rĩu ũrathekio nĩ Bethe ya Kenya nĩ arakaru. Thaa ici rĩ, thaa ici actually tũrabatara kĩama kĩrĩa kĩa mwathani. Akenya nĩ arakaru. You know, right now rĩ, even the government ĩrabatara, you know, nĩ handũ ũkinya ũkona haha nĩ kĩama kĩrabatara. Haha nĩ mwathani aharũrũke. Ũrĩa wakorwo nĩ kĩũndũ kĩra mwathani rĩu haha ndũgatũmane. Nĩguo tũkinyĩte. Yo, reke ngwĩre, na rĩu rarigirwo atĩrĩrĩ, acio na tinakũria na ũru tondũ nĩndĩronire nginya deputy president kũu ira mũthenya wa ira Ĩĩ. na majority leader rĩu nĩ kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ũmũthĩ kana? Ĩĩ, nĩ kwĩharĩria mũndũ getha mathiũrũrũke. Ũmũthĩ marathire kũrĩa irio marauga magũthiĩ kũ? Ndiũĩ. Marathiũrũrũka ũmũthĩ kuga maũndũ nĩ marĩkũ. Okay. Ũmũthĩ marathiĩ, ũmũthĩ mararahũkĩra wĩra gĩcagi kĩa Mount Kenya. Ĩĩ, one of the Rĩu aya nĩ aya magũthiĩ gũkũhingũra kũrora Of course. kũharĩria ground. Ũrĩa gũgĩtariĩ. Bilioni 10 itiakĩagire. Ngai. Mũthuri wene. Mũthuri. Yakomete mũrĩka mũthuri ndũinũke. Akenya mũtirĩ ega. But anyway, we love our country and we hope for the best. Eh, kabisa. Yes, so twĩ gũkũ Ĩ, ĩ. na nĩ ithuĩ twĩ kuo. Nĩ ithuĩ twĩ kuo. Cirwa Cinzaraiga Aya atĩa? mĩtambo-inĩ mũno makĩria aroiga good morning, Professor Maina Yes. and Dagitari. Good morning. Naivasha watching. Yes. Dr. Huka ko mitamboni Yes. aroiga atĩrĩrĩ, Maina, twĩ hamwe mũno Kikuyu. Yes. Geithia no season mũno. Nĩndagĩthĩka. Na Kanjari mũgeithĩre Shiro wa Kubwa Sida Yes. na Masejao. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Matthew nake mĩtambo-inĩ, Matthew Ndung'u. Matthew is Wa our Kiambu, our reporter report from Kiambu from County. Kiambu. Nĩ eharĩrie Matthew, nĩ eharĩrie. Ĩĩ, nĩ maroka. Maroka. Ĩĩ, ngwĩciria Matthew nĩkĩo wokĩra tene ũguo. Ndiũĩ marathiĩ mwena ũrĩkũ. Kiambu ngwĩciria nĩ kũringia makarigia nakuo. Makari makoka rĩu mokĩte. Ĩĩ. Tondũ nĩguo maigua kwambia marũa maringie nakuo. Ĩĩ, okay. No githĩ nĩ Eric Batika. Ndageithĩka ona Mary Hector nĩ ekũgeithia na Naomi Mũrĩu na mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji wa Thumane, Kamau Msanangu na Elijah Kimani wa Kandara na mũndũ ũgwĩtwo Jackson Mũkami ekuo mũno makĩria kũrĩa Gĩkũni na mũndũ ũgwĩtwo ũyũ no Beatrice Ngenia na nditũ kwĩrega Beatrice kawathire kũ? Good Kawathamĩire morning. kũ? Ndiramenya kũrĩa athamĩire. Tũratherera nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka magathĩti. Kijana wa mwalimu is here. Hapa. We see what is the nation saying. Wabunge wameamua wanataka kujiongezea mshahara. Wanataka mapesa. Na kule upande wa Burkina Faso na yeye president wa huko anatoa mshahara kwa wabunge, anapea civil service. Maombi yetu yanajibiwa nchi ingine. Oh, That's why I Jehova. love Kenya. Oh, maji. Maombi yetu tunaomba, Mungu Inaenda anaamua. kwingine. Wacha iende Burkina Faso Eh, kwanza. Mũrambi wa thengiũ wa gwĩcambũra rũtirĩ. Eh, rũtirĩ ruo. Tũthi- Ngatho cia mwanya, thengi mũno makĩria. Gĩthua kũina kwa macini ndakuona nĩ mweri mwerũ wa kĩrathimo, karibu sana. Na ndikũrĩa marĩgu niĩ ngũnengererio kijana wa mwalimu ũrĩa tũrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania nginya rĩrĩa irĩkĩgera thaa ĩmwe thĩinĩ wa ikereka rĩa Njũkĩ Mũhũngairwa. Ũkĩharĩria nĩgetha ũkiumagare, ũririkane ngwĩraga karĩime gatikĩhana karĩ mũhu na kumagara nĩ kuona ũnene nĩ tondũ itionagwo nĩ ithayo. Karibu sana. Ni mahuria-inĩ. Ĩĩ tiguo. Gwakinya nĩ kũhuria rĩ. Bata ĩna kagũrũ. Ĩĩ. Na nĩ tondũ rĩrĩ gũtirĩ ĩrĩ mũkanye ĩkanyagĩra ĩkanyagĩra ĩrĩa. Koguo no nginya mũndũ erutanĩrie hake. Na nyũmba itirĩ managĩra. Ndagũthaitha. Ĩĩ mũndũ okĩre athiĩ kĩre. Ona mũthuri nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ mtegemea cha nduguye. Ĩĩ hufa maskini. Angĩkorwo ũrarora ũkona brother yaku kana sister yaku nĩ arathũkũma rĩu rũciũ. Ĩĩ. Nĩ egũka agĩkũnengere rĩ wĩ hairũ. Koguo nĩyo ya hufa maskini. Ti nonsense arauga hachi kunona. Haya nĩ tũkũmĩthuthuria ona ĩyo. Na rĩu rĩ ũmũthĩ ũkĩmenya kũrĩ andũ mendete kũhenania. Ĩĩ ũmũthĩ mũthenya ũrĩa wa gũtua andũ irimũ. Wa gũtua andũ irimũ nginya thaa thita cia mũthenya. Mũndũ akũhenia past thaa thita rĩ. Mũndũ akũhenia no ona andũ marahenania nĩkĩ na nĩtũkĩhenetio kũigana. Imagine. Tũtiganie maheni macio. Ona magĩrĩirwo andũ mahenio? Andũ mati ĩni. Oh. Na acio ũrahenania ndakĩrwo atige rĩu kuma ũmũthĩ ndakĩheo nginya thaa thita. Ũngĩnjũria ũguo no ngwĩre we wahana macogu. Ndokĩra rũcinĩ. Ndokĩra rũcinĩ waroka gũkũ. Ũrenda kuga kũrĩa gũthio by nginya before thaa thita andũ matigetĩkie. Rĩu rĩ Fools Day rĩ ĩheanagio kuma rũcinĩ nginya thaa thita. Koguo nĩ kuga no mahenanie nginya thaa thita. No mahenanie nginya thaa thita matige. No rĩu makĩhenanĩtie nginya tũkamenyera. Nginya mũthenya ũtarĩ mũkinyu. Nginya mũthenya ũtarĩ mũkinyu. Ĩĩ na wambe wamũkĩre ngeithi cia Gerard Karoki harĩa ũguo Ola Energy mena Karo Kawĩra na wamũkĩre cia Kama Texas Kinyozi harĩa 87 mena Irimũ na cia Wanyoike wa Kũng'ũ kũrĩa diaspora na cia Buthia wa taxi haha Zambezi. Na ngwĩre atĩrĩrĩ ndũĩ ira nĩ ndĩrakĩroreire mũnene. Ĩĩ nĩ amwĩrore ona ndĩramwĩrora. Na kaingĩ ona ndimwĩroragĩra nĩ kwenda no tondũ nĩ ũrĩ njũria kĩũria rĩ ngakĩrorera nĩgetha ngakĩhota gũgĩkwĩra ũrĩa kũrathiĩ. Na mũnene rĩ ndarabatiĩ gwĩka interview ĩyo. Mũndũ ũrĩa ũramwĩrire eke interview ĩyo nĩ aramũteire tondũ handũ ha kwagĩria nĩ gũthũkia arathũkirie. Ndanathondeka ground, nĩ ararega gũthondeka ground. Ĩrĩkũ na ndũĩ we ararĩ na ciũria ciake iria arendaga kũrio na anja ciake. Koguo wamũria kĩũria rĩ na nĩ ũronire ũrĩa araragĩria ta rĩu Kĩmani wa Ngũnjiri witũ amũria ũhoro wa invitation andũ matokire rĩ amwĩra mwanake niĩ nĩ niĩ ngoragwo State House tiwe. Niĩ nĩ niĩ ndiraga na State House. Ndũĩ rĩu wanjia rĩu kwaria ũguo arrogance ĩyo andũ mamĩona rĩ hapana. Already andũ nĩ mamboekire nawe wacoka woka ũgĩcokagia ciũria ũrĩa ũkwenda na ciaku iria ũkwendaga kũrio. By the way arahanire atĩrĩrĩ president aratungĩte kĩgerio akeyandĩkĩra ciũria ciake aracoka aracicokia aracoka aremakĩra githĩ ndaratwĩrire nĩ ararehe report card ya maũndũ marĩa eranĩire aracimakĩra emakĩra rĩ arehe report card. Rĩu ndiũĩ kana mwana waku angĩka ũguo no mũiguane we nĩwe watunga ciũria acoka ekĩra anja emakĩra nehe marks iria ekwenda acoka eyandĩkĩra report card ĩrĩa yumaga cukuru report form acoke akũrehere na nĩ warĩha cukuru fees. Ũrauga mũtina move on interview ĩyo ũrĩa atarĩirie rĩu rĩ ona ĩrarĩ interview ĩrahanire tarĩ rĩrĩ nĩwona mũcene wa gĩcagi harĩa mũng'etho mũcene ũguo wa tondũ anga nĩ ndetirio ici anga ndekire he maũndũ president na stature yake atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ. By the way ona aragwetaga Gachagua wake hĩndĩ ĩyo you ignore him Reke tũke ndĩ ũcokie maũndũ marĩa presidential. Reke nĩ ngũkwĩra rĩu rĩ nĩ wagĩũka kũronji kĩoro nĩ woka kũronji bara maita rita rĩa ikũmi rĩa kana 19 nĩ woka na project ici nĩ gwethwo irethagwo he mũndũ ndĩronire agĩetha nĩkĩ gĩkũronjwo kaũndũ kangĩronjwo kaũndũ kangĩronjwo tondũ rĩu nĩ mũkĩhetwo timeline. Reke tuge atĩrĩrĩ tũke Daily Nation ndeto ĩyo tondũ nĩ ndambũrũkie nyambe ngũtware kũrĩa kwa People Daily karatathi ka namba ĩmwe tondũ nake Gachagua ngwĩciria nĩkĩo aragwetwo rĩ nake rĩ ndakĩmũtindĩkire mũno. Reke twambe tũmũrũke Gachagua rĩu tondũ rĩu hena mbĩtĩ twarerire president agĩthiĩ kĩrĩma Thĩinĩ wa People Daily karatathi ka namba 1 atĩ keep off Uhuru's project Riggy G tells Ruto on tour. Nĩ ũrĩa warĩ kana nĩ deputy wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Rigathi wa Gachagua, na akĩaria mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩra William Ruto na tondũ nĩ woka kĩrĩma na kĩrĩma nĩ mũciĩ, ndagũthaitha ndũgetĩkĩre ona atĩa gũkorwo ũgĩtwĩra ciĩgiĩ tabarĩra cia Uhuru wa Kenyatta, nĩ tondũ we ũrathiĩ gũcuhĩrĩra tabarĩra cia Uhuru wa Kenyatta gũtirĩ ona kĩ gĩaku warĩirie ona atĩa. Gachagua aramwĩra atĩrĩ, nĩ ta ũrĩa ũngĩrwo nĩ mũndũ ndũgoke kwĩganithia na maũndũ matarĩ maku. Project iria we wambĩrĩirie rĩ, no tuge atĩrĩrĩ, nĩgetha mũtwĩroreri atũtaũkĩrwo, thirikari ĩkoragwo ĩ perpetual, yani thirikari ndĩrũgamaga atĩ tondũ ithurano nĩ ciekwo na nĩ kwagĩa na atongoria erũ, nĩ yagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere. Koguo ona maũndũ marĩa mambĩrĩirio nĩ magĩrĩire mambĩrĩirio nĩ magĩrĩire kũrĩkio. Ĩ nĩgetha tũgĩe na continuity. Ũngĩkora wĩ gavana thibitarĩ ĩrakagwo nĩ gavana ũcio ũngĩ rĩ, wega nĩ kũmĩrĩkia o ũkĩambagĩrĩria maũndũ maku. No nĩ aramwĩra atĩrĩ, no ndũgoke ũgĩtwĩraga atĩ project icio cia Mau Mau Road na maũndũ ma thibitarĩ marĩa mambĩtio nĩ president former kana retired, atĩ nĩ ũke wĩganithie namo nĩ maku. Nĩ toguo aramwĩra, ũkai ũtwĩre haha nĩ ndĩrambĩrĩirie, haha nĩ ndĩrambĩrĩirie, haha nĩ ndĩrambĩrĩirie. Ĩ tondũ nĩ Gachagua oigaga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wa kũhenania na kutenga. Kutenga. Tumetenga, tumetenga. No rĩu ici cia gũtenga rĩ, hatirĩ mũndũ ũcokaga agaciona. Wonaga nake Kebaso nĩ athiĩ atwĩra nĩ ciatengirwo mbeca cigana ũna, no we warora rĩ, nĩ ũrona kĩndũ worth mbeca icio, na agagĩtuonia kũndũ kũingĩ kũrĩa kwĩna mabara, kũrĩa kwĩna mansions cia magavana, kũrĩa kũrakwo kwerĩtwo nĩ gũgwĩkĩrwo rami, gwĩ kwa karabati, gwĩ kwa maramu, gwĩ kwa rami, ici ciĩtagwo bitumen standards, kwĩ thibitarĩ, kwĩ macukuru. We tiga gũka gũtuonia cia Uhuru, tondũ icio nĩũĩ maronjaga bara atĩa. Ta rĩu angorwo nĩ ya kũrĩa kwanyu rĩ, maronji mwena ũrĩa mumĩte Mũrang'a, tondũ no mũrĩkĩingĩra Mũrang'a taũni nĩgetha mũkĩambate mwena wa kwanyu. Maronjera mwena ũyũ wa Mũrang'a rĩ, magacoka magathiĩ gatagatĩ, Makaronji rĩngĩ. Makaronji rĩngĩ, magacoka magathiĩ rĩu mũico kũrĩa ĩrarĩkĩrĩria. O rĩngĩ. Ĩ o rĩngĩ. Aya. Rĩu makahĩtũka hau hanyu, magathiĩ na hau mbere. Makarorete Rĩu nĩ ũkoraga mathiaga. bara rĩ, yaronjwo mũico ũyũ na mũico ũrĩa na haha gatagatĩ maita maigana ũna, o bara o ĩrĩkũ? O bara ĩyo. O ĩmwe, na ĩgacoka ĩgacokerwo rĩngĩ. Koguo nĩ ũgũkora project ĩmwe rĩ, yaronjwo maita maingĩ mũno. Na rĩmwe nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, president rĩmwe nĩ enyihagia mũno. Kwĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũronjwo nĩ PS waku, kwĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ kũronjwo nĩ CS waku, kwĩ maũndũ manyihaga mũno atĩ nginya cibũ No athiĩ akahinga. No arũgame. Ta rĩu andũ kwĩrwo hĩndĩ ĩno kũrarĩ na drive ya kwĩyandĩkithia SHA rĩ, to mũhaka MP akorwo hau. Cibũ no aheo wĩra ũcio wa kwandĩkithia thĩinĩ wa Chiefs Baraza, andĩkithie andũ SHA. Githĩ cibũ tiwe ũkĩũĩ andũ Ini. kũrĩa macinani, mena mũnini wake, no meke maũndũ marĩkũ? Maũndũ maya. Rĩu rĩmwe rĩ, nĩ nyonaga president nake nĩ enyihirie mũno, handũ agĩũke agĩtwakĩre A104 ĩ bara ĩno A class na nĩ yakwamire. Na ngwĩciria nĩkĩo andũ marauga, tondũ ta rĩu rĩ maroiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte support ya Ruto ĩthiĩ na mbere na kũhorerekera nĩ tondũ locals kana andũ arĩa maikaraga kũrĩa macinani maroiga atĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo unfulfilled campaign promises, na tũgakĩrwo atĩ problem ĩrĩa ĩ Mount Kenya yambĩrĩirie na ũhoro wĩgiĩ agricultural sector na ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩyo ĩngĩ ĩkauga ũhoro wĩgiĩ higher taxes na ũhoro wĩgiĩ mabiacara gũkorwo makĩoneka nĩ matiganĩirio, o ũndũ ũmwe na campaign ya Joyce Ivango, atĩ nĩ maũndũ marĩa Gachagua ahũranaga namo na nĩmo maroneka ta matiganĩirio. He tũmaũndũ, by the way, twĩkĩkĩte twega. Kĩndũ kĩrĩa kĩ haha rĩ, niĩ ndimenyaga president nĩkĩ nĩ aragia mũno na andũ arĩa maramũteithia rĩ, nĩ ta kũmera meraga ũrĩa mekũmwĩra, ĩ ũrĩa mekũmũteithia, tondũ he tũmaũndũ twĩkĩkĩte wega. Ta rĩu ũngĩũria andũ arĩa mararĩma kahũa rĩ, nĩ megũkwĩra kuma rĩ coffee exchange nĩ ĩraruta wĩra, na DSS ĩno marĩhagwo nayo, direct settlement kĩrĩa system, nĩ ĩramarĩha within thikũ 4, thikũ 5. Gwĩ kũndũ ĩraruta wĩra wega. No maũndũ maya rĩ, nĩ magaga mũndũ ũrĩa ũkũmaria ama highlight. Koguo communication team ya Kenya Kwanza rĩ, ĩ thĩ mũno. Ũkoraga blogger rĩ, na nĩ araugire itumbĩ nĩ blogger. Koguo tũratũrĩte twĩcirĩtie itumbĩ nĩ mũndũ mũnene, tũrakora kumbe no blogger ya kawaida. Blogger aramwĩtire wega, aramwĩtire ũguo na aracokera nake. Deputy rĩ aragiuaga na blogger. He maũndũ ũngĩgweta merĩ. No tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kahũa kijana mwarimu, na nĩ wega nĩ tũgũcokera hau rĩ to ti ũmũthĩ rĩ. Uhuru wa Kenyatta akiuma kahũa kagũragwo mbeca cigana? Tondũ nĩ twagĩrĩirwo nginya kũringithania na harĩa tũkinyĩtie na harĩa twagĩrĩirwo kũmenya harĩa tũkinyĩtie kuma harĩa watũkorire. Harĩa watũkorire. Tondũ watũkorire igana, ũcoke ũtwĩrĩre ngaite tũhũre makobi. Aca. Kana ũtũkore wa ciagĩrĩirwo nĩ kwambambata tondũ ona ciringi no ĩgĩthiĩte thĩ. Actually nĩ ũndũ wa inflation rĩ, na nĩho twĩraga andũ ta rĩu ũngĩiga mbeca bengi cikare hau rĩ, cikare mĩaka 10 rĩ, no itigakorwo na value purchasing power ĩrĩa ciarĩ nayo. Ũguo no wagĩrĩirwo ũkorwo wanĩte interest njiganu ya gũkava loss ĩno ya purchasing power. The same way noguo kiro ũrĩa ĩrarĩhagwo mbere ĩrĩa rĩrĩa ndora ĩrarĩ thĩ, tiguo yagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo rĩu ndora ĩkĩ igũrũ. Nĩ wagĩrĩirwo ũrĩhwo mbeca njega nĩgetha ũhote gũcokia thumu ũrĩa wahũthĩrire, pesticide, herbicides na labor ĩrĩa wahũthĩrire kahũa-inĩ gaka. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩ haha rĩ, president athiaga gũ communicate maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũ communicate nĩ experts. Atua gũthiĩ town hall agathiĩ ika, athiĩ interview ta ĩyo agathiĩ ika, handũ hakuĩ andũ arĩa megũcokia ciũria iria ciagĩrĩire. Athiĩ kũronchi indo rĩ, araronchi tũindo nginya tũrĩa tũnini mũno, tũrĩa tũngĩronchwo. Gacibũ nĩ aronchire, karĩa kena mũndũ ũgwĩtwo PS nĩ aronchire, karĩa kena departmental head director in charge nĩ aronchire. Rĩu e all over. Na ndigũkĩmwĩra arute wĩra ta Kĩbakĩ, no nyende korwo no ambe akire, atige kũhaica ngari igũrũ, a concentrate na wĩra. Kaba tugage atĩrĩrĩ, wĩra wĩke atĩa, warie arĩ guo. Kwĩ kwaria ũguo, tondũ kaingĩ wĩragwo mũndũ ũrĩa waragia mũno rĩ, noguo mahĩtia maingĩhaga. Ona toguo maugire atĩ anga make the most noise. Tũthiĩ roka hau kĩenda rĩ, niĩ tithiĩ ona gĩkanya nĩ agũthereria mĩtheri ĩyo ĩgĩtũgwethaga. Auga mtegemea nundu hachi kunona, koguo ti nĩ iguku, nĩ mtegemea nundu. Aya, Kalonzo Musyoka arenda abithaa a borithi arĩa matũirwo kũrĩa bũrũri wa Haiti makorwo magĩgĩcokio na mũciĩ. Mathiĩte kũrĩa Haiti gũkorwo magĩkĩiga thayũ, no mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka mena Eugene Wamalwa maroiga atĩ ihinda nĩ ikinyu bũrũri wĩcirie ũrĩa andũ aya mangĩũka na mũciĩ, na nĩgetha nacio bamĩrĩ o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ cia abithaa aya ikorwo rĩngĩ igĩtiga gũikara na hahũ iria makoretwo menacio. Kwĩna hahũ nene tondũ wa mbica cironekire mtandao-inĩ na abusaa mwaitũ makoneka me ũgwati-inĩ. Na kĩndũ kĩrĩa ngwĩciria kĩrarehe thĩna, na hihi mwandĩki waku no akĩgwetete rĩ, nĩ tondũ ũndũ ũyũ kuma o kĩambĩrĩria ndwakenirie Akenya, atĩ gũkũ nĩ tũbatarĩte thigari icio, tondũ gũkũ gũtiĩkagwo patrol njiganu, tũtirĩ na ũgitĩri mũiganu. Ta rĩu githĩ gũtiraingĩrirwo na haha Northern Kenya na Al-Shabaab maroya nginya mĩgwate. Ũguo ithuĩ already tũtirĩ na ũgitĩri mũiganu. Mũborithi ũmwe gũkũ acavaga andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũrĩa recommended thĩinĩ wa thĩ. Ũguo rĩ, already twĩna ũnyihu. Koguo rĩ, andũ matiasapotaga gũtwara thigari kũrĩa Haiti. Ũcoke wone mũndũ ũmwe nĩ akua kana erĩ, nĩ wamenya nĩ ũkũigua ruo. Kenya nĩ tũĩ, kana worldwide nĩ tũĩ, mũngĩtwarwo ita nĩ kũgĩaga casualties. Ta rĩu nĩ ndirikanaga hĩndĩ Prime Minister Tony Blair wa Britain atwaraga thigari ciake Sierra Leone, makahonokie mĩgwate ya Britain yarĩ kũu, na mĩgwate ya Sierra Leone ĩrĩa yanyitaga Britain mbaru kũrĩa Sierra Leone. Na operation ĩyo mamĩtaga Operation Certain Death. Atĩ we wathiĩ ũĩ wathiĩ gwĩka atĩa? Nĩ wacaina marũa? Nĩ wacaina marũa ma gũthiĩ gũkua. Na still no mathire makĩruci thigari iria marucire, no makĩhonokia mĩgwate yao. Ta ũrĩa Entebbe 1976 gwathirwo nĩ Israeli na makĩruta andũ ao. Yarĩ Operation Thunderbolt. No yarĩ ta certain death, atĩ we wathiĩ ũĩ no wage gũcoka. Yani possibility, high chances atĩ ndũgũcoka. Ĩĩ, very high chances. No nĩ mathire na magĩkate na magĩcoka. Koguo na ithuĩ rĩ, twetwara harĩa Operation Certain Death ĩno ya Haiti. No tondũ ndirĩ na support ya akenya rĩ na aciari aya ti othe mendaga gũthio rĩ, nĩkĩo ũrona kwĩna thĩna ũyũ. Koguo nĩ mangĩambĩte gwĩka preparation njegega nĩgetha tũngĩruzi mũndũ ũmwe tũruzi andũ erĩ rĩ, gũkorwo gũtirĩ na backlash nene. Tondũ kaingĩ ona ta rĩu kũrĩa tũkwaragia haha jana Zakari ũhoro wa kũrĩa Cumarĩ, he kũndũ andũ manyitirwo mĩgwate na tũgĩte jeshi nyingĩ mũno, nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya wega numbers. No nĩ tuoĩ atĩ twamatwara Cumarĩ rĩ, kũrĩa andũ arĩa matiĩtigagĩra gũkua, no ũkĩrũa na mũndũ ũtaretigĩra gũkua, tondũ Al-Shabaab agĩũka kũrĩ we kana ISIS kana Houthi kana aya angĩ me kũrĩa metagwo Hamas kana arĩa me Lebanon, matiĩtigagĩra gũkua. Hezbollah aroka akue tondũ makoragwo ona koguo nawe watũmwo kũrĩa ũkoragwo ũhana ta gĩtoi kĩu, rĩu ũkorwo wĩrutĩire we. Wĩrutĩire. The only difference nĩ atĩ we rĩ ũrathiĩ kũhonokia, ndũrathiĩ kũraga. Ndũrathiĩ kũraga, no ũmenye no wage gwĩka atĩa, Nĩ no wage wage gũcoka. kuma. Mbara ndĩrĩ mwago. Mbara ndĩrĩ mwago ona wamĩona. Tũe gathĩ ka namba ĩmwe matiragĩcanga matiragĩkũngũĩire ira. Joyous Muslims gather to mark Eid Fitri. Mũthenya wa ira nĩrĩo marakĩmakire mũthenya ũcio na marakĩrĩanĩra na ũkorwo wĩ mweri maũthongete mũthenya wa gũtugana nĩ atanao. Ĩĩ, nĩ ndĩramonire kũndũ kũingĩ ona njela magĩtwara irio na indo ingĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo thĩinĩ wa pillars ciao ya kwĩhinga rĩ, wehinga kĩrĩa wehinga rĩ, actually ona tiga Christians rĩmwe nĩ kũrũmĩrĩra tũtarũmagĩrĩra kwagĩrĩire, wagĩrĩirwo wehinga rĩ, kĩu uma ũrĩe ũkĩheane, ũkĩheane. To kwĩhinga for the sake of kwĩhinga, kĩrĩa ũkwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, angĩkorwo wehinga meals igĩrĩ o mũthenya, breakfast na lunch, breakfast ĩyo na lunch value yayo rĩ, ũmĩoe ũmĩige kando, ũmĩhe ũrĩa less fortunate. Kũu nĩkuo kwĩhinga. Rĩu aya nĩ magĩkaga ũguo. Ndikĩũĩ kana akristiano arĩa mehingaga nĩ mekaga ũguo, no nĩguo kwagĩrĩire. Wehinga kĩrĩa ũtanarĩa, nengera ũcio ũngĩ. Na nĩ wega nĩ tũramawicire thigũkũ njega ya kwĩhingũra. Rĩu tũkĩrĩ hamwe, rĩu tũgĩkĩrĩa twĩ hamwe tũkĩrĩa, gũtirĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Tũthiĩ na mbere na kũbreka marĩa mekĩrirwo ũritũ. Maguta nĩ marehe thĩna karatathi ka namba igĩrĩ, na makĩrehaga thĩna nĩ ũgũtwĩra nĩ kĩrĩa gĩatũma marehe thĩna. Tũthiĩ kwĩ mwĩroreri nĩgetha nawe no ũkorwo ũkĩnjarĩria na nĩgetha ũnjĩre maũndũ maikarĩte atĩa. Ĩĩ nĩ mweri mwerũ ũragũtwarithia atĩa, na thĩinĩ wa mweri ũcio mwerũ no wega ngũririkane ndĩ na thendi na no ngorwo ngĩkũnengereria kũhĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000. Cagũra box mwari icio ithathatũ nĩgetha ngũnengererie mbeca, no ngũnengere nginya 500,000. No niĩ gũkorwo haikĩgera thaa igĩrĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000. Cagũra box mweri ithathatũ nĩgetha ũkorwo na kanya kega kwĩhotanĩra mbia, na no wĩhotanĩre nginya kĩmanjĩka kĩa 500,000. Tugaga ũtamerithĩtie mbeca naye hache kupanda ndagĩtigaga gũkĩigĩrĩra. Tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba igĩrĩ na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ PS Imanya aretwo Inyang'ara, nĩ Inyangara, Inyangara, Inyang'ala, Inyang'ala nĩ ararĩmirwo nĩ gũtarĩria nĩ wa higher education, nĩ mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ, ngwĩciria nĩguo kũhana. Beatrice Inyangala tũrerwo nĩ ararĩ na ihinda iritũ mũno makĩria akĩgeria gũtarĩria kũrĩa bilioni 12.5 million, milioni 12.5 kũrĩa ikĩrĩ na iria kũratuĩka ciahũthĩkire na gũgĩkĩra ngari maguta ciretwo ghost vehicles. Nĩ kũrĩ na ngari aroria atĩrĩrĩ, aroririo nĩ Kĩtani mena ngari 19, no ũremwo nĩ kũmenya ngari 19 ũrĩa cianyua maguta. Actually maramwĩraga atĩrĩrĩ, ona mũndũ wĩkĩte bookkeeping, tiga rĩu accounting, bookkeeping, ndũĩ bookkeeping nĩ kwandĩka debit na credit, atĩ tuma na maguta maya nĩ twĩkĩra ngari ĩno maya, tuma na maguta maya nĩ twĩkĩra ngari ĩno maya, basic bookkeeping ndarahota. Rĩu aroragio atĩrĩrĩ, ĩno ti incompetence, ndũratuonia atĩ ndũrahota wĩra, tondũ wĩna ngari 19 citirĩ hĩndĩ cingĩnyua milioni 12 na 500. Ũguo he handũ ũtaratũtwarithia wega, nĩkĩo ciretwo ghost vehicles. Na nĩ wega tũthiĩ tũkĩroragĩrwo na matigakorwo atĩ he kĩndũ marũmĩrĩire, makorwo marũmĩrĩire mbeca mbeca cia Wanjikũ, tondũ he MP ũraugire atĩrĩrĩ, I mean he senator ũraugire atĩrĩrĩ, Public Accounts Committee, he MP ũraugire atĩrĩrĩ, I am looking at Wanjikũ who lost 12 million worth of fuel. This is wrong. These vehicles are only 19. There was no one monitoring them. How is this even possible? Gũtirĩ mũndũ ũranyabara. Gũtirĩ mũndũ ũranyabara. Na wĩragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa watho wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, Ũngĩtera thirikari mbeca ĩ occasion kũra kwa mbeca cia thirikari, wagĩrĩirwo nĩ irutwo mũcara-inĩ waku icokerio Waku we watũma. Thirikari ĩrĩa ĩtagwo surcharge. We nĩwe watũma mbeca ici ciĩke atĩa, ciũre. Angĩkorwo citikuoneka na itikwa account, tondũ kwa account nĩ kuga marĩthiti nĩ maroneka, ngari iria ciĩkĩrirwo maguta nĩ ironeka, ironeka nĩcio maguta ici. Mo menyewe nĩ mekĩrirwo hana magĩthiĩ hana na nĩ mahĩtũkĩtio nĩ magũthiĩ ĩto ngari ĩrekĩrwo, tondũ no ngĩũke na yakwa ngĩkĩre na ti ya thirikari. We watũma mbeca ici ciũre, ũrĩhio ũcokerie thirikari mbeca ciayo, tondũ ũrarĩ hau nĩgetha ũrore mbeca cia Wanjikũ. Ũrarĩ mũrangĩri. Ũraremwo, ũrarĩ mũrangĩri. Ndũkĩrĩ watchdog. Ĩ. Ndũngĩreke tũtukanie na ndeto ĩno ĩngĩ ya Auditor General ĩno ĩ karatathi ka namba cigana, karatathi ka namba 5, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, auditor arauga atĩrĩrĩ, ara expose kĩndũ kĩretwo looting over inflated cooking stove prices, na tũkerwo atĩ mathogora ngwĩciria nĩ thitobu iria ndiũĩ kana nĩ cia kawaida. Ĩno nĩ jiko, nĩ Ĩno ya energy saving saving, ĩno jiko. Ya gũsave nĩ ta ici ciĩtagwo Ciarĩ jiko. tũheo ithuothe. Nĩ jiko kwa ici kana nĩ ndwa Mauruga energy Energy saving jiko saving jikos. nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Rĩu no Kũratuĩka uge ciarĩ ciume 5,000, thirikari ĩkĩmenya 5,000 ũĩkũ 5,000 atĩ? Ikiuma 19,000. Yaumire 19,000, yani nĩ thirikari ĩraiya. Nĩ ta huirubarũ iria cia Kakamega. Ĩ, iria cia mũndũ Ciarĩ cia Bungoma. Ĩ, cia mũthuri na nĩ acokire gavana. Ken Lusaka nĩ Ĩ, Lusaka mamũcokirie nĩ acokire gavana. Gavana. Ciaimaga 109,000 o huirubarũ. Ona korwo no tukĩrwo tũgĩthondekere na haha jua kali Yani cigũkĩgĩa raithi. yauma goro kũrĩ nduthi. Ĩraima goro kũrĩ nduthi. Yauma goro kũrĩ nduthi. Rĩu rĩ Tondũ kwanza ndo nduthi yaumaga 8,080. Ĩĩ, na wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, na mwandĩki waku haha etĩkĩrie tũgwete hau, ngwĩciria a Kenya, aikia kura a Kenya kana Wanjikũ wa Kenya rĩ, nĩendete mũndũ ũraiya mũno, tondũ rĩu ta rĩu Lusaka Nĩugaga ningĩ nĩ ndacokire. mĩciĩ itũ. Ĩĩ, Nĩacokire. mũciĩ wetu actually, ona ndiũĩ kana nĩ kwanyu mwambĩrĩirie kuga ũguo. Nĩ Kĩrĩnyaga. O nĩ Kĩrĩnyaga maugire mũici wetu, atĩ tiganai na mũici nĩ witũ, na maka qualify statement ĩyo na kuga atĩrĩrĩ, mĩici ĩno ĩiyaga ĩgatũrehere. Ehe. Ehe. Kaba mũici ũrĩa ũiyaga agatũrehere Ĩĩ, kũrĩ gũkĩra mũici ũiyaga Tũthamenya agatwara kũrĩa atwaraga. eragwo atwaraga kũ, agatwara nja ya bũrũri. Rĩrĩa atĩ kũhoya hinya ũrĩa wakĩrĩa. No rĩu rĩ, ũici na ũici nĩ harĩ na Gũtirĩ ngũrani. Ngũrani. Ũici maita ũici nĩ ũici. Ĩĩ, mũici nĩ mũici. Rĩu ici nĩ ciagĩthiĩ mirioni handũ kĩndũ kĩngĩrahũthĩrire mirioni 2 kĩrahũthĩra mirioni 7.3. Oima. Na bado he mbeca itaconfirmĩtwo. Koguo no ciahota kũingĩha gũkĩra mirioni 7 ici rĩu ci ngathĩti-inĩ. Ĩ, atĩ energy saving jiko cianjĩrĩirie kũ 2022. We nĩ ũrĩ wamĩona mũhetwo? Kwa ciaheanagwo. Tũtikĩũrie mũtwĩroreri kana hihi nĩ mahetwo. Na Tondũ mahetwo ciarĩ cigana? iheo a Kenya othe. Ciaheanwo. Ĩ, nĩ- No thirikari nĩ yongerera nyongerera ĩno mbeca o gũkũ. Kengwĩre ũrĩa gũthiaga rĩu ciraheanwo tũgĩcĩvu energy rĩ, githĩ mĩtĩ tũtiagĩcĩvu? Ĩrĩa twahandaga ndikĩũĩ kana nĩ tũkinyĩtie quarter. Okay. Tondũ thĩinĩ wa tamu ĩno rĩ, yarĩ handũ birioni cigana? 5 kana 10. Haya, nĩ ĩhandĩtwo ĩ igana na energy savings itinoka. Ũcio magũcĩbu na mbura ĩno rĩu. Mekũhanda hihi. Nĩ tũkũhanda. Agenda ĩyo anga nĩ yathire. Nĩ No minister kũrurumũkio. wa environment thaa ici? Ndware githĩ ndarakiumire ti ndware araugĩte nĩ ekũhanda nginya kĩrĩa rũĩ rwa Rift rũraga naruo. Araumire agĩthiĩ kwa health. Ĩ, ona nĩ araugĩte maturubarĩ. Deborah nĩ ũracokirio kũu. Oh, Deborah. Ĩ. Na nĩ araugĩte nĩ ekweheria maturubarĩ ma asbestos, tondũ nĩ mararehe Ũcio metagwo ũrĩa atĩa? Ũrĩa Ndware. ũrĩa etagwo Ndware. Ndware nĩ Nĩguo araugĩte? Mena nema metagwo atĩa? He maturubarĩ Ĩ, araugĩte nĩmo macio meherio arauga, tondũ nĩ mararehe cancer, marerwo nĩ carcinogenic. Na tũkĩmũria atĩrĩrĩ, fine, nĩ twetĩkĩra nĩ carcinogenic, no World Health Organization rĩ, nĩ ĩrĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũdispose, tondũ wahota kũmoya ũmatware handũ Ĩyo gĩtũgwo atĩ mathũkie makĩria, ta gacagi ndĩronire kũrĩa Meru karetwo Cancer Village. Kena cancer biũ. Ĩĩ, kena cancer biũ. Rĩu ndũmenyaga kana hihi nĩ indo ciakĩingĩrire maĩ-inĩ kana nĩ indo ciaingĩrire irio-inĩ. Koguo ona disposal ĩno rĩ, nĩ very important, tondũ wahota gũkorwo nĩ thĩna ũreheria, ũweherie point A ũtware point B. Oya. Rĩu tũcenjie. Nĩ sawa. Tũthiĩ rĩu Sagana. Tondũ nĩ njugire nĩ ũkũmĩendete mũno, nĩ wambĩrĩirie nayo. Ĩĩ, twambĩrĩirie na Saganai tondũ rĩu nake president rĩ arĩ na ciũria ciake. Nĩ araugire nĩ ekũ-prove naysayers wrong by showing how his government has fulfilled its promises. Na thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 1, Turarora gĩikaro kĩrĩa kĩrarĩ na president wa ira na andĩki a mohoro igũrũ rĩgiĩ icera rĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na ndĩrona ĩretwo bombshell, Ruto's bombshell, na tũgakĩrwo President William Ruto has for the first time nĩ ahithũrĩtie kĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere na nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie kũhagũrwo kwa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, agĩkiuga atĩ ĩĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ nĩ athire mũno ta mwarimũ, nĩguo mwarimũ ũrĩa kahora, nĩ aragwo kahora, rĩu akĩrire nginya mwarimũ tondũ nĩ atĩtie bilioni 10 nĩgetha akorwo agĩthondeka ground, ndeto ĩrĩa Ruto atetĩkanĩirie nayo. Ona kĩũria kĩrĩa kĩnene haha rĩ itanoka story ya maũndũ matatũ rĩ, kĩũria kĩrĩa kĩnene haha rĩ nĩ tuonire charges iria ciatwarirwo Senate cia kũ-impeach Gachagua. We nĩ wonire bilioni Aca, hatiarĩ bilioni 10 handũ ciarĩ 11 11, charges 11, hatirĩ handũ hatirĩ ha bilioni 10 yokagĩra, ĩrokire ira na ĩrerwo atĩrĩrĩ, president aramĩtarĩirie arauga atĩrĩrĩ Gachagua augaga nĩ aneo nĩgetha athiĩ region athondeke ground, koguo ti ndanoiga atĩ etagia ekĩre aikie mondo atĩ ci ciake ũkorwo nĩ kĩndũ nĩ ithuĩ twarehagĩrwo nĩgetha ground ĩpacify yororoe nĩgetha mũnene agĩũka rĩ tũkorwo tũtikĩrĩ na inegene mũno. No ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ ndĩarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa Gachagua aimpeachagwo. Ũguo tũke haha ũndũ wa kerĩ, rũgano rũkoragwo na side ithatũ. He side ta rĩu rũrũ rwa bilioni 10 rĩ, hena mwena wa Ruto ũrĩa araugire gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũ verify tondũ ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa maririe na tiga we ũguo arauga. Na hena rũgano rwa Gachagua, side ya Gachagua nake auge ũrĩa arauga, na hena the truth ĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ ma thĩinĩ wa ũrĩa niĩ ndauga rĩ na ũrĩa wauga rĩ, na nĩ harĩ mayo yenyewe. Manĩkĩ manĩ atĩ kwarĩ na bilioni 10 kana gũtiarĩ, manĩ atĩ nĩ gwetanĩtio kana yarĩ blackmail kana ciarĩ cia gũpacify kũrĩa Mount Kenya. No ũndũ ũrĩa wĩ wa ma haha nĩ atĩ kĩrĩma rĩ nĩ gĩthamĩte na njĩra nene, tondũ nĩ kĩrigagwo atĩrĩrĩ mwana witũ rĩ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ gũthurwo athurĩtwo nĩ andũ, na nĩ agirie kũrĩa kĩũria kĩu mũno, nĩ gũthikĩrĩria ona araugire reke tũkinyie icio, na araugire reke tũkinyie hau twarie ũhoro ciĩgiĩ Wanjikũ, arauria atĩrĩrĩ what happened, nĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ no nĩwe ona ici no ciĩgiĩ Wanjikũ, tondũ rĩrĩ Wanjikũ ũyũ nĩwe mũthurani na kwarĩ tiketi ya andũ erĩ, kwĩna president na running mate, ũguo we ũgĩthiĩ gũthurana rĩ mwena ũrĩa ũngĩ kwarĩ na presidential candidate na running mate, kwa Wajackoya nĩ kwarĩ na presidential candidate na running mate, na running mate wake twanaikara nake haha Justina tũkĩrora magathĩti na maũndũ mangĩ. Ũguo rĩ mũndũ ũyũ nĩ gũthurwo athurirwo wende kana ndwe kana ndwende, no ũtanakinya nuthu ya term nĩ mwamũingata, na aracoka areherera kĩũria arauga we tiwe wamũingatire, atĩ ambunge nĩ mageretie rĩa mbere na rĩa kerĩ twagĩthiĩ. No nake mũndũ ũgwĩtwo he MP waririe wa kũrĩa nĩ Shorei, Shorei mbere-inĩ nĩ araugĩte wega we Ruto tondũ nĩ watwĩra Gachagua athiĩ ithuĩ no kũmũingata tũgũingata, no kũmũingata tũkũmũingata, we nĩ arauga ndaugire athiĩ, no Shorei nĩ aramũ expose akauga atĩrĩrĩ nĩ augire eke atĩa acomoke, na wona watwĩra athiĩ no gũthiĩ atĩ no augire tũmũthecithie, nĩ athece nja. No ndĩreriragĩria korwo nĩ aragire kwaria ũhoro wa Gachagua, age kwaria ũhoro wa maũndũ maya manini manini, arie ũhoro wa maũndũ national, maũndũ manene. Gachagua etĩtie bilioni icio 10 na nani nĩ aragĩrwo igĩrĩ, we nĩ ndaiguĩte kwĩ hĩndĩ mũnene gwĩte you can just take two, you exit kaho ũrizaini wega ũtekũnegena, tondũ aroiga atĩrĩrĩ Gachagua nginya mbara ya mbunge rĩ nĩ yanenehire mũno makĩria nĩ tondũ amerire either mũnyinamĩrĩre kana mũinũke. Rĩu ona ĩyo no story ũtangĩhota kũ verify, nĩ ĩrĩa ndakwĩra rĩu he mũndũ ũrauga ũũ na he story mwena ũrĩa na he the truth. Na niĩ ndĩciragia atĩrĩ in my opinion kĩhumo ũndũ ũyũ wabangĩtwo nginya gĩthurano gĩtekĩtwo, reke tuoye ũyũ haha tũrerwo ha bottom up rĩ, hihi he kĩndũ ndaugire marĩ 27, ĩĩ nĩ araconfirmire 27 against 3, na wa Mũcoba nake nĩ atwĩrĩte 17 against 4, tondũ ngwĩciria kura citiakirio raundi ĩmwe, ciaikirio raundi cigana ũna maybe ithatũ kana makĩria, agĩkĩrwo bottom up. No no ũkorwo ĩkĩirwo bottom up to he kĩndũ angĩoywo na nĩ ekũhota kũmobilize gĩthurano twaingĩra rĩ nĩ ngamũingata nĩgetha we warĩ mbere wĩke atĩa we ũikarire harĩa warĩ ũbatiĩ ũikarire tuona kĩrĩa tũrenda na kaba mangĩagĩkĩte ũguo tene tondũ niĩ nĩ ndirikanaga mũthenya ũrĩa Ruto a-unveilire Gachagua ta running mate rĩ ndaugire aya ona matingĩwini Kenya nĩ yathira. Gachagua ndarĩ mũndũ wa gũthurwo deputy president. Ũcio kĩrĩma. No rĩu nĩ maramũhe mileage nginya atarĩ nayo. Reke nyambe ngwĩre ũndũ ũngĩ mareka kwĩna mĩcara ĩrĩa yongererwo ya MPs na ũngĩthiĩ karatathi ka namba ĩmwe nĩũrona atungatĩri a makanitha nĩ maraheana mũkana against a pay rise for MPs na tũgakĩrwo gĩkundi a section of Muslims nĩ makĩrutĩte mũkana kũrĩ SRC na PSC Parliamentary Service Commission makiuga inyuĩ mwageria kuongerera ambunge mĩcara inyuĩ karatathi ka namba 2 namba 3 mwageria kuongerera mbunge mĩcara inyuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Gen Z na tũkorwo tũkiumĩra vara na tũkorwo tũgĩkĩmenereria ndeto ĩyo o ũrĩa tũngĩhota. Can you imagine atĩ thaa ici tũrĩ na economy ĩrĩa tũrĩ nayo atĩ member of parliament nĩ ekuongererwo 368 thĩinĩ wa mũcara ũrĩa ũkĩrĩte mirioni ng'ima o mweri. Tũtiraria ũhoro wa mirioni ng'ima mwaka na kũrĩ andũ ona matakinyagia mirioni ĩyo mwaka nginya mũmũthuri nĩ ekũrakara. 368,000 on top of what they are getting. Rĩu nĩkĩo ũraigua nginya na ũngĩigua nginya aithĩramu mauga nĩ tũkũnyitana na Gen Z mũgomo ũrĩa ũngĩ ũgũka rĩ na ndikĩũĩ kana kaũndũ gaka gaikĩtio nĩ SRC nĩgetha matesti ground ndũĩ ndia nĩ ĩikagio kamũtĩ gakĩoneka harĩa ĩkinyĩte nĩgetha matesti ground na nĩ ndĩraririkana ona ma MCA nĩ maranegenete mũno kiumia 2 thiru nao marenda mũcara wao ũiganane na wa gavana tondũ gavana aheagwo nĩ 900 hau ũguo mirioni ĩmwe nao marenda maheo icio atĩ nĩgetha mahote ku oversight governor. Ĩĩ marauga atĩrĩrĩ nĩgetha ũrore governor nĩ wagĩrĩirwo ũkorwo wĩna mũcara ndikĩũĩ kana maraugaga nĩgetha wathiĩ kwĩ governor kũmũrora ndagagĩkũhe kĩndũ ndagakũne 10,000 ndagakũne 10,000 nĩgetha ũmũrore ona MP makĩneo 10,000 nĩ ũririkanaga tũkĩrwo ũguo no mũcomba augire kũrĩa Kĩoro maneagwo 10,000 cioro cia mbunge ihana atĩa? Okay mũtige nayo nĩ tũrĩrwo tondũ niĩ ndirĩ ciana nĩ irahinga rĩu. Ĩĩ kiumia gĩkĩ nĩ gĩa kũhinga. Ciana nĩ irahinga aciari mũgũre irio ti mugaga atĩ Ngai rĩu ningĩ nĩ moka. Ĩno nayo ndĩkoragwo nene mũno ti holiday nene. Nĩ ya ciumia 3. Nĩ ya ciumia 3 koguo aciari na mũikare tu na ciana na tũgĩthiaga kũrĩ aciari na ciana rĩ no wega ngũririkanie ngwĩre atĩ kũratuĩka kwĩna ciama 12 iria cirĩnjĩstĩtwo so far in a month na ĩno ndeto ĩno ĩgakĩonania wakorwo kwĩna crowded races. Mũndũ ũgwĩtwo Anderito wa kũrĩa nĩwe registrar wa political parties nĩwe akorirwo agĩkĩhithũria ũguo augire ta merĩa mwĩnayo na ciama my brother. Wega nĩ atĩrĩrĩ nĩ twandĩkĩrĩire we are a multi-party democracy na multi-party nĩ kuga ciama to mũhaka ciĩrwo nĩ 10 nĩ 20 nĩ 200 nĩ ciama nyingĩ nĩ ciama makĩria ma kĩmwe tũngĩtua kuga na Gĩkũyũ kĩhũthũ ciama ikĩrĩte kĩmwe koguo hatirĩ na mahĩtia kũringana na nĩndĩraiguire by the way Rigiji auga atĩrĩrĩ e haha wa Ngigĩ mũndũ ũrĩa ũgũka na kĩama kĩrĩa itakamwĩra ũcio nĩ wa Ruto. Hau nĩarahĩtirie dangerous tondũ gũtirĩ mũndũ ũtetĩkĩrĩtio kana nĩ kĩrĩma-inĩ kana nĩ kũ na ciama iria kuo as far as you are waiting for his actually ona Mount Kenya rĩ iria ciĩkuo nĩ nyingĩ ta gĩtheri. Ĩĩ koguo rĩ ũhoro wa kuga atĩ nĩ ngamwĩra kĩama kĩrĩa mũkaingĩra rĩ rĩu nake nĩ anjĩrĩria kuma reri mũtongoria tũthiĩ kuonio kĩama nĩ anjĩrĩria kuma reri na nĩ twerire andũ kahinda karĩa kerĩga andũ mathurire thuti ya PC 6 unda thaa ici nĩ kũrĩra mararĩra meĩraga atĩrĩrĩ ona kaba tũngĩacenjanirie tũthure mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa tũrona angĩtũrutĩra. Nĩ Ruto ameraga thurĩra ijeshi? Ĩĩ amerire agĩcoka agĩta jeshi taũni na agĩcoka agĩka atĩrĩrĩ ndũĩ andũ aya nĩ kũheo maheirwo lift nĩũĩ ũngĩheo lift nĩ mũndũ nĩũĩ ũkũgera kũrĩa guothe ekũgeraga tondũ ngari ti yaku. Rĩu nĩkĩo na nĩkĩo Rigathi aracanũkire arauga atĩ na aracanũkire when it is too late arauga atĩrĩrĩ mũndũ agĩthiĩ kũhĩta nĩ athiĩ na kagui gake nĩgetha nyama ĩkĩgayanwo rĩ kagui harĩa gekũnyitĩte rĩ onao tinĩrio ho otherwise ũgakora we watigĩrio ngingo na mahũngũ Rĩrĩa andũ mekũrĩaga mbaru na wei. Gĩa kagui gaku nawe. Ũgĩe kagui gaku. Ũkĩhĩtwo nawe nĩkĩ kanegene tu. Na ona ũngĩkorwo wĩna tũgui tũtatũ twa kũhĩta rĩ, tokorwo tũgũkĩnyita tuothe kabuku kathuga gatũ kila gaskuiro. Ũguo nĩ matige kũhinga atĩ kĩama tũkerwo nĩ Gachagua. Hapana, kũrĩ andũ matarangiri na Gachagua ndĩ ũmwe. Oya. Koguo na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrio tũgĩe na voice. Na kĩama kĩanyu. Mũndũ ndakae gũkunĩkĩrwo. Mathaa nĩ mathira, ndĩrerwo atĩ human traffickers maingĩhĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Na kwĩna agencies iria kũratuĩka ikoretwo ikĩoperate within impunity, na ikoretwo ikĩhinyĩrĩria Akenya na gũkorwo makĩendia cioneki gũtarĩ na kwĩra andũ mehĩkahĩke na ihenya mawĩra mekuo, no nĩ atĩ thutha ũcio andũ aya marathiĩ gũtũngĩrwo na mĩnyamarĩko hĩndĩ ĩrĩa maingĩra gatege haha mathiĩ bũrũri ũngĩ. Hingo ciothe bũrũri ũngĩgĩa na unemployment igũrũ na kũgĩe na desperation, kũgĩe na vacancies citaraigana andũ. Ta rĩu nĩ wonire ona IEBC yo yenyewe gwetio commissioners andũ 4,000 nĩo ma apply. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, commissioner arĩa marendekana nĩ commissioner 7, commissioner 6 na chairman. Chairman andũ 11 arĩa ma shortlistirwo nĩgetha matuĩke nĩ megwĩkwo interview. Kaũndũ kau gagakuonithia atĩrĩrĩ, opportunity ti nyingĩ, nĩ nini mũno, nĩ nini mũno, no arĩa maracienda rĩ nĩ aingĩ mũno. Rĩrĩa hakinya hau as a country nĩ kũgĩaga na maũndũ ma kũhũthĩrwo ũru. Na nĩkĩo wonaga nginya ta rĩu kwĩ makanitha maimagĩra ta marĩa ma Shakahola kũhũthĩra andũ ũru, ũgakĩhenio kũrĩa atĩ tondũ nĩ ũrateithio rĩ, rĩu no makũhũthĩre ũrĩa mekwenda. Gũkũ kũngĩ nakuo rĩ, conmen magoka. Aya rĩu makamũtwara kũndũ na rĩngĩ nĩ trafficking. Na nĩ kũrĩ nginya ciĩga ciendagio. Nĩ kũririkana Eldoret andũ nĩ marendetie higo mũno mũno ĩmwe ĩmwe. Haya, nĩ gũkaga kaũndũ kangĩ gaka getagwo ga pyramid scheme. Mũkareherwo iũndũ cia kuonithia ũrĩa mũkũgĩa mbeca narua. Mũgatunywo nginya tũu tũnini mwĩ natuo. Mũgatunywo nginya tũu tũnini mwĩ natuo. Na pyramid ngwĩraga atĩrĩrĩ, yambagĩrĩria na andũ harĩa, yambia na mũndũ ũmwe ĩgoka, ũyũ ũmwe akarehe aya, aya erĩ makarehe angĩ, ĩkahana ũũ. Tuge atĩrĩrĩ. Ĩkarama na gũkũ thĩ. Andũ makanjĩrĩria kũhenio. Koguo no mũhaka wĩrore atĩ rĩrĩa kwagĩa na crisis ya employment, nĩ kũgĩaga na tũrĩa nĩme tũingĩ mũno. Tũingĩ mũno. Nĩ tũrĩkie. Na tũkĩrĩkia nĩ wageithio nĩ rĩrĩ atĩ he new fan aranyandĩkĩra haha etagwo Wambui wa Muthoni wa Twin Bakers harĩa Uthiru Shopping Center. Na no keki mararuga. Ndikĩũĩ kana tũgũkĩgerera hau. No tũgerere tondũ tũtirĩ haraihu na hau. Kana tũmandathi tũrĩa matekĩrĩte cukari mũingĩ. Ndũĩ he hĩndĩ tũgĩkagĩrwo cukari mũingĩ gagatigwo haha. No tũiyĩre hau. Tũthiĩ tuone kĩrĩa menakĩo. Na andũ marĩme gũkumia. Ona waigua gũkĩrĩ na mathĩna maya rĩ, nake Ngai ndakĩrĩ o kuo. Ndariganĩirwo nĩ ithuĩ. Na ndariganĩirwo nĩ ithuĩ. Rĩu we ũkĩra tondũ ugire karĩime. Gatiana karĩ mũhu. Gatiana karĩ mũhu. Thank you. Mahinda mega. Tumona kijana wa mwalimu rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma kũrĩa mwena wa Gĩkira. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩha ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngairwo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ. Tũgũkorwo tũkĩhũra ndurumeni ndereti ya mũnene mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Sagana. No nonie kwamba kuoya mwaro wa kũnengereria mbeca kũhĩtũkĩra *317# *317# gatagatĩ ka ciringi 70 na 1,000. Box nĩ ĩrĩa ũkwenda, ĩrĩa ũkwĩrira nĩ 6 icio. Na